Akona madume. Madume ni Madume yumite kigo-ini domestic. Kaida mathina kimucii. Sasa madume ni mashida za nyumbani. Na ukisikia madume, sana dume za wanaume zinakuwa katikati yake na bibi yake. Kihoti mutumia like every other noble wife numakoragwo na keheri meciria-ini mao karia gakoragwo gũkũ accuse keheri kau gatingĩikara ũguo ũrĩ kana ũtarĩ no mwaka gakũ accuse na kaũndũ ka mũhiki nako na nja na gatingĩikara ũguo keheri kau na katingĩ ureciria ndimenyaga koria kumenya ki maundu mau ni mari ukotheri-ini. Yes. Riu Saira Kihoti is no different. Mutumia wake nyina wa Mary nĩakoretwo akimwikua and you know women are the best DCIs. Yes. Gũtuĩria tũndũ. Yes. Na connect 1 and 2. Na metagĩrĩra case ikinye threshold ya evidence before tabling. They don't table half-baked stories. No. Aba ũcokanĩrĩria ũira. Yes. Ũndũ atĩ ũgũkorwo wĩ defenseless. Nĩakoretwo agĩcokanĩria ũira akĩhũthĩra witnesses I and either kumenya gũtuĩria tondũ nĩamwĩkũaga na mũirĩtu ho wĩtagwo Joan. Yes. Rĩu nĩ ithe wa Saira ũrĩa kwĩrwo rather nĩ Saira si ũrĩa kwĩrwo. Saira mwenyewe nĩwe wĩkũagĩrwo na Joan na akona harĩ ũkaũndũ rĩu karitibuka. Yes. Haiya wa Saira nĩ makorwo na Joan. Yes. Makorwo nake rĩu aragĩthiĩ ũguo magĩthiangaga Naivasha road trip what have you biashara in quotes no ciĩtagwo business trips. Yes. Rĩu thĩna ũranjĩirie rĩrĩ he jacket mũtumia agũrĩire Saira as a birthday gift na ndiaumire gũkũ yaumire kũndũ gwĩtagwo Ireland yatũmirwo by DHL. Nĩagũka rĩu ĩkũmĩetha kũu ũguo ndũĩ mũtumia nĩamenyaga nguo cia mũthuri ciothe. Yes. Na ũngĩgũra njerũ nĩakũragia ĩno nĩ yarĩ. Yes. Ĩkũmĩetha ndaramĩona. Yes. Kĩheo gĩkĩ gĩake arakĩũria Saira jacket ĩrĩa ndakũgũrire kĩrathire kũ? Ĩrĩkũ? Ndiramenya nĩũmĩrorete ngari-inĩ yamenya niĩ nĩkwĩthiĩte no ngai either ĩ wabici agonderwo wabici na ndĩrĩ ngari-inĩ kana wabici kana wabici yake no tondũ kũu rĩmwe ndiĩrĩga ngwĩciria nĩkuo ndatigire no rĩu eventually mũthuri ti Saira nĩacokire kũmenya jacket atigire kũ kwa Joan sub branch arakiuga tondũ nĩrarehe unnecessary speculation and heat. Yes. Amĩcokie namo ĩcokio headquarter. Yes. Ndungata ĩno ya Kihoti nayo nĩagĩire wĩigĩrĩrĩki wa kuoya jacket na agĩtwara ndobi ĩthiĩ hũrwo. Yes. Koguo na rĩu Kihoti akĩmĩoya aroya mũrigo mũtheru nyamũ nĩ theru arakiuga jacket onaga atarĩ kũriganĩrwo kaĩ tũratigĩte ndobi ndũĩ maũndũ marĩa twĩkaga nĩ maingĩ nyita waniĩ. Yes. Bara nĩyagĩthira hwaĩ-inĩ agĩũka nĩguo arakorire the heat was over 250 degrees. Nĩkĩ mũtumia gĩthiĩ kũmĩcuria njui watwara nguo ndobi nĩyũkaga na karatathi kandĩkĩtwo details nĩgetha ĩkĩmenywo nĩ yaũ. Yo na nĩ ũndũ wa nginya collection nĩ kĩandĩkagwo mũrehi nĩgetha wagũkũ kauga ndarehete nguo mũthenya mũna ĩrĩandĩkwo na jina gani ndio hiyo ũgakeneo. Yes. Mũtumia akĩmĩcuria hau aronaga tagi kandĩkĩtwo dry cleaners Joan Wairimu Kirago. Kuisha
client na namba yake ya thimu. Mutumia aramba kumihura, naturally they would do that. Arahura na arakira aigue haro icio nigetha amaste mugambo ucio ni familia. Aragia kindu gitagwo beyond reasonable doubt evidence, hard evidence. Yes. Sister ya Saira ri to maikanagia nao ri ni aramuhuri thimu aramwira atiriri Kihoti oi ndugoke wiwoike guku neke kakurathi atia kwina yundu ireko ni gatibuku agatu oro wa Joani ri rithiti ya dry cleaner yandikitwo we ne nyititwo na guoko tareke nyume hari andi tareke nyume ndagika imwe ndukarenge ndari araria wa miri niki ndararia na ndona ta therukia mai tamuri auga ni maboco no ndacithurite na gutire mboco guku ndona ugituo mwitemania Amiri no aracokanĩria defense. No aroria expert. Bastard. No aroria expert. Mani ndĩna ngũri. Iyo nĩ nditũ. Arumemera mũndũ. Aya nĩ nyamũ ya kũrũga. Ũrakiruga atia we? Atiri kũrũga. Arĩ kũrũga. Auga marĩtwa nĩ maigana. Othe matatũ. Na namba ya thimũ. Nginyaria ithe. Ena thikũ igĩrĩ akĩrihaci kũinũka. Ainũkĩte thikũ igĩrĩ. Erihaca. Ginye. Rĩmũro nĩ ahĩtaga kamũcemani. Ndorio. Yuge. Haya acha. No. Joani nake nĩ akĩhũrĩte riboti. Nĩ amũkĩrire thimũ ya dharura. Not very friendly. Yes. Gumu. I tell you. Nĩ thaa mũgwanja na 43.